Ngĩcoka ngĩkinya kahinda hĩndĩ ĩyo barothi ngĩthiĩ Grace ĩngĩ. Rĩu mwageithania na mũndũ ũguo rĩ, ũkaigua ingĩra thĩinĩ waku. Ũrĩa wothe ũraigua kuma mũtwe nginya kũgũrũ nganjia kũigua guo. Okorwo nĩ handũ haragũtura, nganjia kũigua handũ hau hothe haragũtura. Koguo mũirĩtu ũyũ agĩũka kanitha okaga kũnjũraga na gachain. Mũirĩtu ũyũ ndahananaga magũrũ, matihanaine. Magũrũ make matihanaine, nĩ macenjanĩtie magũrũ. Kũgũrũ gũkũ gwake nĩ kwoetwo akaneana nake akaneo kũgũrũ kũngĩ. In fact iromo ciahanaine, ndarĩ na iromo ciake. Kĩromo gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũndũrũme, tondũ ena kĩromo kĩa mũndũrũme, macenjanĩtie kĩromo. Ta ndatũrire mũhunjia thikĩrĩria, niĩ thiaga ngari-inĩ na straw. Ndanyita straw ũguo rĩ, ngamĩnyita ũguo, ndakwonereria ũguo, nganjia kũnyua thakame yaku na ndũramenya ndĩramĩnyua. Anyua thakame cia andũ na straw. Akwonereria ũguo, ndathiĩ ndonereria kana kau ũguo, ndakanyua thakame ndakaniaria, kagwa na gakua. Bũrũri ngwĩrĩte niĩ maita merĩ nĩ nyendete kũragwo nĩ thigari. Gũkũ kwĩna kora mahĩtũka ũguo, mateng'erete ũguo, thigari ikahũra mũcinga, ũkahĩtithia. Kahĩtia rĩthathi. Ĩĩ, kahĩtia Merĩ. rĩthathi. Merĩ. Mũthenya ũmwe. Ĩĩ, hau ũguo barabara-inĩ ndĩrona hau stage hau ũguo. Tũgĩkinya mũciĩ barothi. Hau nĩho nyũmba ya kũhĩa. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki moja ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Ũguo ti gũkĩra atĩ wokĩrire ũkĩhingũra kanitha. Aca. Ti ũkiuga, Kenya mbĩrĩrie kũhunjia karĩ atĩa? Aca. Actually tondũ kũhingũra kanitha rĩ, andũ na moĩ rĩ, ndathire ha mũtumia ũmwe wahanĩte ta atiganĩirio arwarĩte. Na mũtumia ũcio nĩwe kene hĩndĩ ĩyo arwarĩte positive, arĩ positive. Niĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ kuo kũhoya nake. Ndathiĩ kuo tũrĩ andũ erĩ. Tũkĩanjia gũthiĩ kuo Thursday Bible studies. Gũthiĩ Bible studies kuo every Thursday tũgĩthiĩ kuo Bible study. Andũ makĩanjia gũka. Tũkahoyagĩra andũ kũndũ kũu. Reke andũ manjie kũhona. Reke andũ moke 10, moke 30, moke 40, moke 50, moke 60. Tukiona tũgũthondeka crusade ĩmwe, mwe, andũ amwe kagono na kũu, kwĩna kariũa. Tũmwe, tũgũthondeka crusade ĩmwe, tũhingũre kanitha gĩthaitĩ. Ngĩthondeka crusade ĩmwe nene mũno. Tũthondeka crusade ĩmwe nene mũno rĩ, na kuo mũkoe, nĩkuo kwĩna crusade ĩmwe. Kumbe nĩ hutĩtie ngoma na iria-inĩ nĩ koĩkaine. For the first time ngĩtũmĩrwo agent. Bũrũri niĩ ndĩnjire kuona agent ndĩ gũkũ taũni. Wanjĩrĩirie gĩcagi. For the first Kũrĩa time. kuonekanaga ta gũtarĩ agent. Yes. Yes. For the first time kũgĩũka agent. Tuone crusade ĩyo. Crusade yarĩ na impact ĩiyũrĩte ũguo. Ĩgĩũka mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa yokirwo crusade ĩyo, mũirĩtu ũcio arĩ agent. Actually mamĩtaga bishop. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩratuĩka pastor. Mamĩtaga bishop. Acia bishop nĩ tũkũĩ ũrĩa twĩkĩte kũrĩa. Nĩ tũkũĩ. Hĩndĩ ĩyo barothi ndwarĩte. Hĩndĩ ĩyo ndarora mwena ũmwe. Nĩ gũcingata no menya ndacingata o ũguo tondũ ndiũĩ. Ũracingata nĩ o ũguo atĩ bata nĩ ithiĩ. Barothi nĩ wega twĩre mũndũ ũrĩa tũrona tũthikĩrĩria. Andũ meciria kũingata ndaimono no ũguo. No nginya ũkũre. No nginya ũkũre. Ĩĩ no nginya ũkũre kĩroho na ũkorwo wĩna mũndũ wĩna kiugo kĩa Ngai wega. Barothi niĩ ndĩingataga ndaimono ĩtikaga na ũrege ndekaimba. Yaku. Ĩĩ. Ũkaigua ndũrenda kũrĩa. Ũkaigua tarĩ kĩhiga kĩnda. Piũ. Na toro ũguo nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ĩyo ndarorire mwena ũmwe ũguo hĩma ndaturagwo ngĩigua ta ũimbĩte ndaigua ta ũimbĩte gũkũ guothe. In fact nginya gũtwarwo thibitarĩ ngakuo ngatwarwo thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩrakuo ngatwarwo thibitarĩ rĩ nĩguo ndabanga crusade. Koguo ndahunjia crusade ndĩ mũrwaru. Na crusade ĩyo yokirwo agent ũcio agĩũka mũirĩtu. Okire wĩ mũimbu. Ĩĩ ndĩ mũrwaru kwanja tiga ũguo ndauma thibitarĩ na ndatwarwo crusade kũhunjia. Tondũ okorwo he ũndũ ũmwe barothi njĩtĩkĩtie ndingĩaga kũhunjia tondũ ndĩ mũrwaru. Aca. Angĩkorwo nĩ gũkua barothi rĩ reke tũkuĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Angĩkorwo nĩho twetĩirwo tũgakuĩra rĩ reke tũkuĩre hau. Koguo ndingĩetĩkĩrire ngoma ciũke cinyonie atĩ niĩ mwenyewe ndikũhunjia tondũ nĩ tondũ wa ũguo. Aa. Rĩu hĩndĩ mũirĩtu wamenya oka ambagĩra crusade yarĩ mũkoe acina macini ciothe na acoka ora. Na ndakwĩrire mũirĩtu arĩ mũru mũno tondũ ikara ũguo aiga guoko gwake ũguo ageta ciĩhuruta igoka haha acoka agagĩtũma thiĩ harĩa kĩhuruta kĩahutia macini ũguo mwaki ũkarĩmbũka. Rĩu hĩndĩ ĩyo menye rĩu rĩngĩ kĩrĩte kĩroho rĩu nĩndĩraigua Ngai wega rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndĩraigua Ngai wega rĩu hĩndĩ ĩyo hĩndĩ iroto nĩituĩkire clear hĩndĩ ĩyo visions nĩciũkire hĩndĩ ĩyo nĩndĩraigua Ngai hĩndĩ ĩyo ndĩna discernment igũrũ mũno. Rĩu twĩ harĩa twarĩ ngĩdiscern harĩa rĩ tũhoya mũcemanio wa revival hwainĩ ngĩnyitĩra mũirĩtu ũcio na roho wa nyoka. Koguo mũirĩtu na roho wa nyoka augĩrĩirie na mũkayo harĩa mũnene mũkĩrũ agĩcoka akĩnyita nguo ciake agĩtarwanga tarwanga ciothe kana tarĩ nguo njega tumia magĩteng'era na ciko kũmuoha acoka akĩanjia kũgaragara mwĩrĩ ũkĩanjia kwĩimbia gũkũ gũkĩimba matũ makĩimba moko makĩimba nda ĩkĩimba na magũrũ makĩimba akĩona ta kĩhana ta atarĩ mũndũ kĩhana tarĩ kĩimba gĩkomete harĩa gĩcoka kĩanjia gũthiĩ na mũgongo ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo naniĩ rĩ nĩ ndĩcingatĩte ndathire ngĩmwĩga gatagatĩ gakwa ka magũrũ ũguo ngĩmwĩra nĩ kahinda gaku nĩgetha Ngai agũkũũre. By the way tũkĩhoya tũkĩmũhoera na Ngai akĩmuohora. Rĩu tũkĩhingũra kanitha kũu rĩ rĩu andũ mena ũira tondũ nĩmona mũndũ ũgũtũmĩtwo na ũrĩa ahana. Ũguo nĩguo twahingũrire kanitha witũ wa mbere na ũgĩkũra wega mũno tũtanoka kũhingũra gũkũ Dandora. Na ndũkariganĩrwo bũrũthi niĩ ndiahingũraga kanitha Dandora. Aca. Ndwarĩ ũhingũre kanitha Dandora. Niĩ ndahingũraga kanitha Gĩthũrai. No mũtumia ũmwe gwĩka atĩrĩrĩ ekũngora ekũnjĩta kanjĩra ũkũhoere kana gakwa kana gake gatathiaga Dandora na ngĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo nanjia gũthoma theology hĩndĩ ĩyo nanjia gũthoma theology nanjia gũthoma theology akĩnjĩra atĩrĩrĩ hoera kana na ndathiĩ kũu rĩ kana gatirathiĩ tũkĩhoya kwarĩ Tuesday ndikariganĩrwo twakahoera rĩ niĩ na ngĩinũka mũthenya ũngĩ ahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ karathire kana karĩa gatarathiaga akĩnjĩra ũgoka Tuesday twĩre Ngai nĩ wega ngĩũka Tuesday rĩ ngĩkora mena kangĩ gatarathiĩ tũkĩhoya nako kana kau gagĩthiĩ after ndukũ igĩrĩ nĩ gathire akĩnjĩra ũgoka Tuesday nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho ngĩũka ndakũria marĩ andũ 10 matarathiĩ. Rĩu kanyũmba karĩa twahoyaga nĩ matiganagĩra ngĩmera macarie handũ nĩgetha tũthomere. Rĩu harĩa macaririe rĩ nona hau tũkoragwo hau harĩ na kanyũmba karĩ hau. Aja. Dandora. Ĩĩ hau nĩho macaririe. All the way from Gĩthũrai. Ĩĩ hĩndĩ Gĩthũrai ndetwo Dandora. Niĩ ngwendaga kũhingũra Gĩthũrai no itanahingũra Gĩthũrai rĩ ndetwo nĩ mũndũ Dandora ndĩmũhoere. Ndanyita rĩu. Ĩĩ rĩu maiga handũ harĩkũ handũ hau namenya Sunday tũmĩhingũrĩte tũrĩ andũ 12. Na mena task nditũ. Ketia cirika kawaida. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ bũrũthi ngona deliverance ya Tuesdays. Yanjirie hau. Kana kau twahoire Tuesday gakĩhona gakĩhingũra kanitha wa Dandora Tuesday. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ every Tuesday and every Friday tukona deliverance services. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa kahonire na gĩthiĩ gwĩka atĩ rĩu hĩndĩ indo irio ciathia mwĩrĩ itigĩthirĩte. Rĩu nyoka nĩ ciathira gwitũ, ng'ombe nĩ cianjia gũkũra. Ĩ, ona at least nĩ kwanjia kũgema, kwanjia kũgema. Andũ nĩ manjia kũhikania, ikuũ nĩ Na ciathira. nginya itũra rĩa feel kwĩna change. Tiga ũguo he vile tena nginya ndanjia kũhoera itũra. Mwana wa roho hau mũgũrũku wa neighbor oka barothi rĩu kĩrĩa kĩamakirie andũ mũno nĩgetha hingũre kanitha ndora rĩ nĩ baba mũnini. Mũtumia wake rĩ, mwana wake anjia akona thĩna wa kũrĩo nĩ nda. Ndĩrenda nguonio Ngai angĩenda kwĩgocithia ũrĩa ekaga. Anjia kũgĩa na thĩna wa kũrĩo nĩ nda, arĩo nĩ nda, arĩ thĩna wa kũrĩo nĩ nda, anjia kũrĩo nĩ nda. Mamũtwara thibitarĩ kwarema, meciria mamũrehe kũ? Kũrĩ niĩ tũhoe. Hĩndĩ yokire nĩgetha tũhoe rĩ, tũkĩhoya nake. Barothi wĩtĩkie kana ũrege, atahĩkire ndinoho nene mũno ĩ muoyo. Ndinoho ĩ muoyo. Ndinoho ĩ muoyo ĩgĩtahĩka, agĩtahĩka ĩkiuma. Agĩcoka akiona enda gũthiĩ kahinda. Agĩthiĩ, agĩthiĩ kahinda kanene kĩgunya mbara. That was the first time kwanjia kuona indo ikiuma thĩinĩ wa mũndũ mwĩrĩ. Ndaciona na mwana wa baba mũnini. Nona nĩkũ? Kwanyu. Gwĩkĩka kĩũndũ andũ othe mamenya. Ringana monire nyoka ĩrĩa na mena testimony ĩrĩa. Hau nĩho andũ aingĩ nĩ manjirie gũka. In fact, including today, andũ aingĩ nĩ mendaga gũka nĩgetha tũhoe. Tondũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩhanĩkire handũ harĩa. Nĩ ithuĩ tũrarĩ na igweta. Ngai agĩtũma ũcenjie maũndũ marĩa nĩgetha kũgĩe na igweta. No rĩu barothi mbara ndĩanjĩtie. Mbara ndĩanjĩtie. Ĩyo yarĩ kĩonjo. Rĩu ona watũma ndigwo atĩrĩrĩ, rĩmwe mũndũ tokorwo aikarĩte ũguo nĩ na kĩgunya mbaranda kana ndinoho na andũ mona ũrĩ o sawa. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ barothi, ndinoho yaumĩte kũ? Na nĩ mwana mũnini. Arĩ mwana ti mwana mũkũrũ. Ndarĩ mwana. Ndinoho yaumĩte kũ? Agĩtahĩka. Nĩ imagine kwanja kaba atahĩka ngiria gũkĩra ndinoho we. Tondũ nĩwamenya nginya kĩrĩa mũgucũ kĩrĩa ũcio wa kĩrĩa. Na atahĩkire ĩkĩgwa, ĩgĩcoka ĩkĩanjia gũthiĩ. Ĩ muoyo. Kĩũria yarĩ yaga kĩnda. Na nĩkĩo barothi nĩ njigo andũ makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtoĩ ũhoro wa maroho, na ũtoĩ encounter, tigana naguo. Angĩkorwo ndwĩtĩirwo mwena ũcio, tigana ũrĩa wĩtĩirwo mwena ũcio. Tondũ ndũĩ agĩkinya hau rĩ, aumĩte ha? Ndũĩ mũndũ ũcio akĩrũa mbara icio rĩ, aumĩte nginya ha? Na nĩkĩo tonakorwo nawe ngĩruta na kiugo, no ndirĩ ndaria maũndũ ma ndaimono. Ndirĩ ndaheanaga story. Wananjĩra twarie twanaria maũndũ no ngakira. Inoka na nga assume. Watiga nĩ thaa wanyingĩririe ũguo, ũkĩnyingĩria ũguo. Ngahinda ka Ngai gakinya. So atahĩkire ndinoho mwana wa baba mũnini. Ĩtahĩka ndinoho na akĩmĩa kĩgunya mbara. Nayo ndeo ĩkĩhona completely. Na ũndũ ũcio ũgĩthira. Na Ngai akĩoneka na ĩka maũndũ mega na maũndũ manene mũno. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu barothi ngĩigua icamba. Rĩu reke nyanjie gũkũma ngoma. Rĩu ndiramaka. No rĩu ndiamenyaga. Mbara nĩ watangatha mbara. Oh God. Ndiamenyaga. Mbara nĩ yoka. Ndiamenyaga. Hau nĩho ndahingũrĩra moritũ. Ndiamenyaga. Ndeciragia atĩ ndĩragerera haha nĩho maritũhĩire makĩria. Ta haha nĩho ngwanjia kũndĩ na ngoma real. Na maagent marĩa real. Na andũ arĩa kwa ngoma real. Andũ a kwĩtua rũhuho. Bũrũri twathiĩ kũrĩa, Dandora twambĩrĩria. Nĩ twagĩire na kahinda kega mũno. Na andũ magĩũka, ta andũ a mawĩra marĩa Ngai eka, andũ makĩanjia gũka. Na he mũtumia ũmwe wokire, agĩũka na mbica ya mũirĩtu wake. Akiuga mũirĩtu wake nĩ orĩte mĩeri ĩrĩ na ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Koguo tũhoere mbica ĩyo tũmwĩtie. Hĩndĩ ndanyitire mbica ũguo ngĩmũrora mbica ĩrĩa, ngĩmwĩra mũirĩtu waku nĩ mwendie kwa ngoma. Hĩndĩ ĩngĩ nĩanjirie kũhũthĩra, mũirĩtu waku nĩ mwendie kwa ngoma. Wamenya atĩa? Bũrũri ngwĩciria nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, he hĩndĩ njiguire, ndonire kĩoneki na ndaigua mũgambo. Ndĩ form 2 rĩ, njikarĩte mũrango-inĩ ũguo rĩ, nĩ ngwĩrire matũ makwa nĩ mahingania. Yeah, sure. Ĩĩ, na ndaigua tarĩ ngengere. Na Ngai anjarĩria. Na njĩra nĩ ngũkũhũthĩra nĩgetha wohore andũ. In fact, andũ arĩa manjũĩ, on media kũrĩa ndanathiĩ, manjũĩ na deliverance. In fact, we nĩwe ũnjũĩ na kũrutana kiugo. No kĩrĩa gĩatũmire njanjie kũrutana kiugo ĩ, tondũ ndiendaga andũ ma concentrate mũno. Ndenda ona tũgĩka deliverance rĩ, makorwo nĩ maramenya kiugo, mena foundation ya kiugo. Tondũ nawe kiugo nĩkĩo kĩragũteithia ũhote That's gũcikũma. it. Yes. Otherwise ũngĩthiĩ gũcikũma ũtoĩ kiugo Ĩni. tondũ nginya harĩ maandĩko ũgũbatara kũgweta ũgĩcikũma no ndũĩ Ĩni. ndũmoĩ Ĩni. na arĩa mamenye ndũĩ na rĩu thĩna mamenya ndũĩ mambie gũgũ frustrate Ngũkwĩra. mambie gũgũkua wana tondũ nĩ moĩ ndũĩ. Ehe. Rĩu rĩ he no anjire kuona cioneki na kuonaga maũndũ marĩa maroka. Hĩndĩ ĩyo nanjire kuona kĩndũ kĩandĩke, ngĩanjia kuona iratathi rĩandĩke, nĩ ngũkwĩra ihunjio ngĩanjia kuona, gĩcoka no kanjia kuona okorwo nĩ ibada kana nĩ kũndũ ũrathiĩ kũhunjia rĩ, ũkona mbere, ũkona nĩ ũgũthiĩ kũhunjia fulani, na ũkona nũ na ũgũka, na ũkona mũndũ fulani agĩũka, na ũkona kũrĩa arwarĩte. Koguo ũgĩkinya rĩ ũgakora na hĩ nĩ nguonete ũguo. So ũkona mũndũ ũrĩa arĩ na nĩ ngũmuone kwanja ũguo ĩkĩrĩte na ũguo ũkamwĩra na we nĩ he kĩroto ngũkuonete we na nguonire kwanja ũgĩkaya na thĩna ona ũkĩnjia katarĩ guo ũngĩanjia kuona haiya inanga nĩ ndĩrona kĩroto na gĩkahinga we. Hĩndĩ rĩu gwathiĩ ũguo gĩcoka gĩkinya kahinda hĩndĩ ĩyo barothi gĩthiĩ grace ĩngĩ. Rĩu mwageithania na mũndũ ũguo rĩ ũkaigua ingĩra thĩinĩ waku ũrĩa wothe ũraigua kuma mũtwe nginya kũgũrũ ũkanjia kũigua guo. Okorwo nĩ handũ haragũtura nganjia kũigua handũ hau hothe haragũtura. Angĩkorwo nĩ maũndũ marakũgia ma mũciĩ ma mũirĩtu nganjia kũigua ũguo. Koguo ĩkorwo wageithia mũndũ ũraigua ũguo, ũraigua ũguo, ũraigua ũguo. Rĩu ũgakorwo nĩ mageithia mũndũ haiya ũraina ndakũgeithia ĩ ndaigua ũkĩgiĩka nĩ tondũ wa mwana waku. Haiya na ona ona ĩkũgiĩte mũno thaa ici. Ũngĩkorwo no wanjie gwĩka atĩa. So koguo mũtumia ũrĩa agĩũka rĩ nĩ nyingĩrĩte level ĩngĩ ya kĩroho we na grace ĩngĩ we ndĩ nayo. Rĩu nĩ ũrahota kũ discern, nĩ ũrahota kũmenya, nĩ ũrahota gũkũrana na he maũndũ ũrahota gũtaũra. Na nĩ ũrahota gũtaũra maũndũ maingĩ mũno. Koguo oka niĩ ndanyitire mbica ũguo. Ndanyita mbica ũguo rĩ ndarora rĩ ũngĩenda na ndĩrakũrire ũngĩcemania nginya na mũndũ kana nyone mbica ya mũndũ angĩkorwo nĩ ingĩrĩte kwa ngoma niĩ mwenyewe tondũ tũngĩcemania naye barothi na rĩngĩ wĩna uchawi kana ũingĩrĩte kwa ngoma njiguo ũkĩnunga matumbĩ mathayo. Rĩu ndĩrakwĩra tũgĩcemania nawe ũguo kana tũikare ngari-inĩ ũguo nyanjia kũigua ũkĩnunga matumbĩ mathayo kana ũkanjia kũigua no ma plastic macinwo ũnjia kũigua mũndũ ũcio akiuga makĩnunga ma plastic kana ũkĩigua mũndũ ũcio akĩnunga mbakĩ. So obviously niĩ nĩmenyaga mũndũ ũcio kũrona niĩ mũndũ ũcio nĩ mũhene ma roho nĩmo maratũma mũndũ ũcio nunge maũndũ marĩkũ maũndũ macio mothe. Koguo already ndahetwo discernment ndamenyaga. Arabu rĩ ũngĩrora mũndũ mũingĩrie kwa ngoma rĩ maitho make mahana maitho ma kanyau. Koguo tũngĩtũngania maitho ngũrũ ya maitho maku nyone mahana ma kanyau nĩmenyaga ũyũ nĩ mũingĩrie kwa ngoma. Koguo niĩ ndoire mbica ĩrĩa ndamĩrora ũguo ngĩona maitho make mahana maitho ma kanyau. Koguo ngĩmenya already na nĩ mbica ti mũndũ haca nĩ mbica ndarora niĩ ngĩmwĩra ũyũ mũirĩtu nĩ mwendie kwa ngoma na athiĩte assignment ya ngoma na nĩ tũkũmwĩtia nĩgetha oke. Mamu agĩkena mũno tũkĩhoya nĩgetha tũmwĩtie nĩgetha oke. Gũtanathira ndukũ igĩrĩ mamu ona hau Dandora barabara ya kĩanda agĩcemania na mũirĩtu wake agĩũka okire na bunjo ũratwarĩte mbica yakwa kũ? Kũrĩa nĩ kũramenyirwo. That's it. Immediately rĩrĩa mamu arehire mbica ũguo nĩ mamenyire kũrĩa makĩmenya hena mbica ĩrĩa arehirwo. Okire ũrĩ ti mamu wao mbica rĩ yakwa rĩ ũratwarire kũ? Niĩ mbica yakwa ndĩtwaragwo kanitha. Akĩmũria atĩrĩ atĩ nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũratwarire? Nĩ ngwenda kũmũkora tuonane nake. So koguo agĩũka kanitha-inĩ oke anjũrage akuĩte gachain nĩgetha ngĩhoera andũ harĩa anjĩkĩre gachain ngingo gachain kau kanyue hinya nĩgetha either njanjie gũkorora kana gwitwo nĩko nĩgetha ahote. Koguo mũirĩtu ũyũ agĩũka kanitha okaga kũnjũraga na gachain. Ndaroka no camba hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩramenya kumbe nĩ mũndũ mũnene kwa ngoma, kumbe nĩ mũndũ manyitanĩire na mũhunjia fulani. Mũirĩtu ũyũ ndahananaga magũrũ matihanaine, magũrũ make matihanaine, nĩ macenjanĩtie magũrũ. Kũgũrũ gũkũ gwake nĩ kwoetwo akaneana nake akaneo kũgũrũ kũngĩ. In fact iromo ciahanaine, ndarĩ na iromo ciake. Kĩromo gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũndũrũme Tondũ ena kĩromo kĩa mũndũrũme. Macenjanĩtie kĩromo. Nyina we nĩ ataũkwo kana ndanamenya? Oh. Nyina. Mamu ndamũtarĩria. Rĩu kairĩtu kaingĩra nĩ goka kanitha. Goka kanitha rĩ. Goka gokire ikara harĩa thutha. Gatigwĩtwo nĩ kamũnabii. Hau nĩho ndamenyire kũrĩ ritho rĩa gatatũ. Bũrũthi ti mũndũ wothe ũkwĩraga mathĩna marĩa ũragerera. Atũmĩtwo nĩ Ngai. Ti mũndũ wothe ũgwĩtaga marĩtwa maku na agakwĩra ũciarĩtwo kũndũ kũna na agakorwo mũrĩ igana ũna arahũthĩrwo nĩ Ngai. Gaka kairĩtu nĩguo gekaga. Gaikarire harĩa akwĩra we umĩte Embu. Na woka kũhũrwo nĩ mũhunjia gũkũ. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Hakuhĩ ũcio arera. Ona ona nĩwe mũhunjia mũno gũkĩra ũrĩa. Hakuhĩ hakuhĩ mwĩre tũthiĩ haha nja. Hakuhĩ Ũhũre ũhoro ũrĩa ũcio. cirika ake rĩu. Rĩu rĩ kairĩtu karĩa nĩ gokire. Hĩndĩ ĩrĩa gokire twarũgama twarũgama twarũgamanaga na ũguo rĩ. Ndakarũririe ũguo rĩ. Kairĩtu nĩ koka kagũire. Kagũ kanjie kwĩnyogonda kĩnyoka. Kĩnyogonda gũkĩnyoka. Na nĩ kairĩtu kanini. Tukoya nako. No menye goka gatino ka deliverance tukariganĩrwo ũguo. Goka kũnjũraga. Kũu kena ga chain. Karoka kũnjũraga. Nĩguo ndahoya ga chain kagũire. Rĩu nĩ ndaka ndarĩkia ũguo nĩguo kanjĩria aca. Niĩ ndinoka ũhoera, niĩ ndoka ũkũraga. Ũguo twarĩkia mahoya nĩguo kanjĩrire. Niĩ ngũtũmĩte ũke ngũrage na chain ĩno. Nĩ tondũ we mwenyewe nĩ ũraririe ũhoro wakwa na mbica yakwa na mĩhutie. Na mbica yakwa ndĩbatiĩ kũhutio. Akĩnjĩra athikĩrĩria. Aya nĩo ndamakire barũthi. Akĩnjĩra ko nĩ kahe ngothi ĩngĩ mwĩrĩ. Nĩgetha mwarekereria mahoya rĩ, makaborokwo na ngothi ĩrĩa. Ona no gĩkĩro kĩgothi kĩngĩ na nja. Nĩgetha tũmwarekererie mahoya rĩ, matigakĩre ngothi. In fact akĩnjĩra nginya magũrũ make nĩ mwĩkĩre ngothi. Nĩgetha tĩri ũyũ atĩ ndagakinyange tĩri mũrume. Tondũ moĩ tĩri nĩ ũkuaga kĩrumi. Acio nĩ andũ agũgũma. Nĩ moĩ tĩri nĩ ũkuaga kĩrumi. Koguo nĩgetha akinyanga tĩri ũrĩa wĩna kĩrumi rĩ, ndũkamũ affect. Koguo akĩnjĩra mwĩrĩ wake rĩ, ona angĩtwarwo kũhoerwo rĩ, ndangĩ affectwo tondũ nĩ mwĩkĩre ngothi ĩngĩ. Koguo no nginya ngothi ĩyo yambe yume. Nĩ atĩ ona mamu wao, na nĩ mamu wake ngĩmũria ta njĩra mamu wao rĩ, we ũndũ wonete? Akĩnjĩra ũyũ nĩ ndamũhũra, ndaiguaga. Koguo nĩ mamu wao ahũra ndiguaga ũndũ, tondũ ahũraga ngothi ĩno. Na ngothi ĩno ti yakwa nĩ yene. Tondũ barũthi ndiiguĩte ũguo. Kĩmwe twĩna ngothi ĩno, ĩĩ. Hau nĩho ndamũhoire. Ĩĩ. Ngiuga mwathani thĩinĩ wa Jesu Kristo, ngothi ĩno ĩtarĩ yake ndatangatha yume. Ngothi ĩyo rĩ, ngĩona barũthi hahatũka. Ngĩona kwanjia kuonoka mwĩrĩ wake. Ngĩtĩkia nĩma ĩna ngothi ĩtarĩ yake. Gũkũ magũrũ rĩ, gũgĩatũkana, gũkĩanjia kuonoka ngothi. Rĩu magũrũ twagucagia ũguo. Nginya makinya ũkiuma gĩkothi, moko tũkĩruta ngothi. Yani atĩ no ũnyitanie, wĩkĩre kamũndũ kangĩ, kamũndũ kangĩ rĩu kahana karũgame harĩa. Akĩnjĩra atĩ ngothi ĩyo nĩyo yamũgiragĩrĩria. Nĩgetha mahoya mothe mwahoya rĩ, matiga penetrate ngothi ĩyo. Rĩu arĩ na ngothi yamũgiragĩrĩria. Koguo ona angĩekire atĩa na angĩathire kũu na mahoya mahana atĩa, mũhoe. As long as ngothi ĩyo ĩho, ndekũ affect nĩ mahoya macio. Koguo nĩ ĩkoragwo na boldness, tũkahoera andũ deliverance. Tondũ nĩmenyaga ngothi ĩyo ĩtangĩrutwo. Ĩka atĩa? Koguo hĩndĩ ya ngothi ĩyo yarutirwo, hau nĩho twanjire kuona rĩu mũndũ nĩ anjie, rĩu deliverance nĩ anjie kũruta wĩra. Na ndũkariganĩrwo, karĩ kamũndũ koru mũno. Tondũ nĩ koragĩte andũ aingĩ mũno. In fact, agĩũka hĩndĩ ĩyo kũhoerwo kanitha-inĩ, akoretwo roga kana na hau kĩanda. Agĩtwarwo mũgithi na hau kĩanda. No mũkore andũ aingĩ monganĩte. Ndathiĩ ndakanyua thakame. Ta ndatwarire mũhunjia thikĩrĩria. Niĩ thiaga ngari-inĩ na straw. Ndanyita straw ũguo rĩ, ngamĩnyita ũguo. Ndakwanĩrĩria ũguo, nganjia kũnyua thakame yaku na ndũramenya ndĩramĩnyua. Anyua thakame cia andũ na straw. Akwanĩrĩria ũguo, ndathiĩ ndoneria kana kau ũguo, ndakanyua thakame ndakaniaria, kagwa na gakua. Andũ matinona nĩkĩ, no thiĩ ndakaonereria ũguo. Tũgĩtuĩria, he kana karerorerwo na hau ũguo, nĩ gakua. Akanyuire na straw thakame. Barũthi ndiakoretwo njiguĩte atĩrĩrĩ, atĩ straw nĩ ĩnyuaga thakame. Niĩ njũĩ nĩ akanyua soda. Kai. Niĩ njũĩ straw nĩ ya kũnyua soda. Akiuga nĩguo nyuaga andũ thakame. Na nĩ anyuĩte thakame cia andũ aingĩ mũno. Barũthi tũkĩrekereria mahoya mangĩ. Hĩndĩ ĩyo tũtiraria ũhoro wa mũthenya ũmwe. Tũtiraria ũhoro wa wiki igĩrĩ. Ti mweri ũmwe barothi. Ĩĩ. Tondũ nĩ twahoire mũirĩtu ũcio. In fact kũrikana mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa okire ũrĩa mbere twaruta ngothi na twamũhoera stũrũ ũcio ĩkaga atĩ ũguo. Nĩho barothi kanyitire mũtwe ũguo ngakiuga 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 atĩ nĩ karaigua ruo mũtwe atĩ nĩ ndĩraigua ruo mũtwe ndĩraigua ruo mũtwe nĩ ndĩraigua ruo mũtwe ndĩraigua ruo mũtwe ndĩraigua ruo mũtwe gakinyita ũguo mũtwe tũkĩrigwo kakengwo na rũmeru kĩrigwo kakarenda gwĩka atĩ kakarenda gũkiuma na ngothi hihi ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa kanyitire ũguo barothi gakĩrekia ũguo kaumire na cindano inyanya moko ciuma haha kanyitĩte ũguo tũkĩmũria ici ciuma kũ akiuga nĩko keĩkĩraga nĩgetha keĩkĩre hinya nĩgetha kahote kũmbũka tondũ nĩ kombũkaga ndũkariganĩrwo tondũ nĩ ngũgũtarĩria nĩ tũgũthiĩ kwao tũgĩre nguo cia mũhunjia mũna ũrĩa macenjanagia nake nguo tondũ ko kahikĩtio thĩ ya kĩroho karĩ partner nĩ ũrĩa Jesu atũmaga andũ erĩ erĩ onao matũmagwo erĩ erĩ koguo we matũmĩtwo we na mũhunjia ũcio marĩ partners na nĩkĩo macenjanĩtie pati koguo kena kũgũrũ kwa mũndũrũme na gwako koguo ũngĩarũire magũrũ mako kũmwe kwa rũkono kũrĩa kũngĩ kũirũ guoko the same maniro the same ma indo ciothe yani pati pati o motho wothe nĩ yacenjanĩtie yothe kana nĩ kĩromo ũguo nĩguo gece kĩromo ũguo gaka kamwe gagate ũguo andi na niĩ ũguo macenjanĩtie na mũndũ ũrĩa ndarĩ na maguta ma olive ngĩoya maguta ma olive ngĩmũhutia mũtwe ũcio ndamũhutia rĩ barothi ũndũ itarĩ ndona na ũndũ wamakirie mũno ũthiũ wake gwacomokire cindano gũkũ cindano ta 16 tũkĩona gũkũ agĩka ũguo gũkũ tũkĩona indo ciumĩra ũguo wagucia gwĩtĩra uma twatũmanire barothi fraithi tũkĩanjia kũgucia na fraithi gũkũ ũguo kũgucia na fraithi ũguo na ũkagucia wega ndĩgagĩtindĩkĩre ikauma tũgaciga hau ũguo tũkĩhoya kamera nĩgetha nyamũ icio tũcioe tondũ nĩ tuona maũndũ make tũkĩanjia kuoya kamera tũgĩcioa wega tũkĩanjia gũcioa na kamera rĩmwe wĩ hakuhĩ kũnjũria kamera ĩyo ĩha tuone mbica ici. Nĩ nĩ makire nĩwandiraria ngethikĩrĩria Ikiuma cindano ũguo ikiuma agĩtũra gũtirĩ kũndũ atarĩ na cindano ĩĩ barothi cindano ciumire nginya nyondo ciako gũkũ gekaga ũguo akauma ũguo rĩu mũkĩra nginya mũtigũkĩenda ũkĩhutia kĩrĩa mũkĩra atumia macigucie ushers magacigucia ikauma gakĩanjia kũruta cindano nĩ mwĩrĩ wako hau nĩho kanjire gũthira hinya nginya magũrũ cindano ũmenye karuta ngothi karuta cindano nĩgetha rĩu gatuĩke kamũndũ nomo tondũ nĩkenjie mpaĩte mũndũ kĩwango atĩ nĩkahotaga kũmbũka no mũikare nake hau ũmwage ombũke na athiĩ athiĩ ke maũndũ make na acoke in fact atũraga we mwenyewe ndeka kĩgerio nĩ gwĩkĩrwo ekagĩrwo kĩgerio aheagwo wanja na nĩonagio wanja kabisa rĩu aruta cindano rĩ tũgĩciria mũndũ ũyũ nĩagĩra kũ barothi agĩra kũ agĩtũra tiga toguo niĩ nĩ ndahetwo hinya no tondũ nĩ wa gũthũkia biacara ciene but tũkoraga ciana auga kĩara gĩkĩ gĩake nĩ ahetwo hinya atĩ angĩakorire mũtumia wĩna nda appoint nda yake no kuma yaumaga bũrũri reke tũhoere kĩara kĩu cindano iria ciaumire kĩara gĩkĩ warigagwo atĩrĩ cindano cindano nĩ nene gũkĩra kĩara ũkarigwo gũikarĩte ha ĩĩ cindano niĩ barothi tiga ũguo nĩ mũgate gĩbumba wacho ti angĩkorwo twaĩkĩrwo gĩbumba twĩ hau tũrona ũguo na nĩ ithuĩ tũragucia hĩndĩ ĩyo tũreka deliverance ici tũkũinũka mũciĩ tũkiuma hau barabara rĩ barothi ngwĩrĩte niĩ maita merĩ nĩ nĩ nyendete kũragwo nĩ thigari agokorwo kwĩna kora mahĩtũka ũguo mateng'erete ũguo thigari ikahũra mũcinga ũkahĩtithia kahĩtia rĩthathi ĩĩ kahĩtia Merĩ. rĩthathi merĩ mũthenya ũmwe ĩĩ hau ũguo barabara-inĩ ndĩrona hau stage hau ũguo ngahĩtia hau ngĩkinya tondũ ndiakĩrĩ na ngari ngĩkinya raũndarĩ ngahĩtia ũngĩ kahĩtũkĩrwo ĩyo kahĩtia ũngĩ gwa gĩka atĩa tũgĩkinya mũciĩ barothi hau nĩho nyũmba ĩkũhĩa tumĩte gwĩka deliverance no twakinya mũciĩ amba ũtige umĩte gwĩka deliverance Ĩĩ. wahĩtia rĩthathi maita merĩ Ĩĩ, njĩra ĩĩ. ũrĩa njĩra the same day Yes. ũgĩkinya nyũmba ĩkahĩa ũgĩkinya nyũmba rĩ mũikarĩte ũguo mũkomete rĩ ũkaigua andũ makiuga mbu nyũmba ici ciothe iheire Ĩĩ, nyũmba ciothe nĩ iheire ciothe iheire inyuĩ mũrokĩra mũgerwo mũrĩ mũtiume mũtiume nĩ mũkũhĩa tũkiuma tũrakorwo nĩ kũthira kũrathira nĩ ũrĩa kũhĩte na the funny thing kwaheire nyũmba icio nĩ hĩndĩ irakirwo gwitũ no kũu gũtaheire Kai. tara bũrũri nĩ ngagũtwara nyũmba-inĩ ĩyo nĩ ũkona ũndũ ũrĩa wa kũmakania tũthiĩ tũkĩruta nguo cia partner wake kũrĩa Partner wake akĩhũra thimũ twĩ hau mũhunjia ũcio akĩhũra thimũ akĩtwĩra uga nguo ciakwa citikahutio mũhunjia rĩu ũcio mũhunjia ũcio nguo ciakwa citikahutio na ithuĩ tũkĩrakara tũkiuga nĩ tũramũmunyũra kĩromo gĩaku tũgũcokerie kĩromo na we ũrehe gĩake tondũ macenjanĩtie nginya iromo macenjanĩtie nginya moko nginya ndwara barũthi itihanaine mũhunjia gũrũke harĩa rĩ tiga ũguo andũ mokaga kwĩrorera tondũ nĩ ũndũ wokire kwĩrorerwo nginya andũ arĩa matarahũnũka mokaga kwĩrorera moko tarora matihanaine nĩ ndingĩkuhĩrĩria ta hau mamu wao nĩguo nire matihanaine barũthi rĩ na nĩnjũĩ wathikagĩrĩria testimony ĩno tũraria rĩ ĩkĩrutĩtwo media ĩngĩ wĩira ndamũthikagĩrĩria kwĩ ndamũthikagĩrĩria no nĩ ciarĩ na guoya mũno rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twagiragio gũthikĩrĩria kĩrĩa ibindi icio mũno rĩu rĩ koguo rĩ mũirĩtu ũyũ nona mbeca nona nĩ twoka nĩ twacina haya nguo nĩ twacioya koguo nĩ twamũhoera pati ici ciake nĩgetha icoke hau nĩho ndamakire na kĩrĩa kĩratũmire bũrũri make nĩ rĩrĩ nĩ kana aka ndĩrahũrirwo na mwarimũ haha Kiambu ngakiuga atĩ karerirwo no nginya kaneane rũbaru rwako kaneane either spam ciako kana rũbaru rwako kana mamu wao ndĩraririkana kairĩtu gaka twahoire rĩ kaneanĩte rũbaru rwako karutĩtwo rũbaru rwako rũkaneo ũrĩa na kĩrwo mũhunjia rũkoyũ rũgekĩrwo haha koguo arĩ na rũbaru rũtarĩ rwake koguo hĩndĩ ĩrĩa twamũhoeire rĩ twamũhoera rĩ tũgĩciria nĩ sawa akĩanjia kũhana ta aragwa kĩbaba na nĩkĩo ndakwĩrire gũtirĩ mũrimũ ũtakogwa kĩbaba gũtirĩ mũrimũ ũtakogwa kĩbaba rũthi niĩ nĩ hoire andũ aingĩ magwĩte mĩrimũ ĩno tarĩ gĩbaba twamũhoera nĩguo atũrire aca ngĩmenya hingo ciothe thĩinĩ wa mũndũ kwĩna ndowi caitani ahũthagĩra kamũrango karĩa gũkũhinyĩrĩria koguo already kwĩna indo ĩkĩrĩtwo indo iria ciothe ari naocaga tũkahoya ĩyo yarĩ very simple in fact hĩndĩ ari naocire rũbaru rũu nĩguo atigire kũgũa gĩtuĩka rĩu nĩacoka kĩrĩa nĩ rĩu nĩahota gũstandi wega mũno kĩruta nginya rũbaru rũu tũkĩhoera rĩu menya rũbaru rũrũ rĩ ti rũbaru mũrakĩruta physical mũrahoera mwathani tũkauga na mũgetĩkia nĩ rwauma rwauma nĩ bani tondũ haha twahoire rume hagĩthondeka mark haha ũguo hakĩgĩa njata hau harutĩtwo nĩ mũthiĩ mũkĩhoya hakĩgĩa njata tarĩ njata ũguo na mũkamĩona nĩ weno ti kĩroho barũthi ndĩarie kĩndũ physical njata kiwango atĩ nginya oyaga blouse haha mũkona njata ĩyo harĩa rũbaru rwĩkĩtwo atĩ nĩ ũndũ spiritual no nĩ ĩroneka physical mũirĩtu ũcio after kũruta indo icio ciothe na mũnjũ ũrĩa kũrehe bunjo tondũ nĩ ũcio nowe warĩ na thakame piles iria nyamũ iria blood banks iria aca ah ũcio aca ũcio nĩ ũngĩ ũcio tiwe ũcio nĩ ũngĩ ũyũ nĩ ũngĩ ũyũ ũyũ arahũthĩka na mwena ũngĩ kabisa rĩu maũndũ macio twamũruta rĩ nĩguo athire gũcoka nomo kĩnji gũcoka nomo kĩnji gũcoka nomo na gĩtũra ũrĩa wothe agĩkaga ũrĩa akĩnyua thakame ũrĩa ombũkaga ũrĩa athiaga akoraga andũ ũrĩa manyitagĩra na mũhunjia ũrĩa kũrĩa guothe mathiaga kũrĩa mathiaga Mombatha ũrĩa mathiaga mageka ũrĩa mekaga nginya makanitha mũhunjia ũcio nĩ na cirika ũrĩkũ atĩ nĩ arĩ na cirika atĩ nĩ arĩ na cirika barũthi nĩ na cirika maigana ũguo rĩu thaa ici tũraria akĩna kanitha mũnene mũno gũkũ ĩna iyũrĩte ũũ thaa ici tũraria na kanitha mũnene mũno thaa ici ona tokorwo nĩ wathiĩ kuo ndinauga nĩ kũniĩ nĩkuo agĩtũmũria atĩrĩrĩ rĩu ningĩ agĩtwĩra aca maheagwo mahinya ma kũringa ciama kairĩtu gaka gakĩringaga ciama gakĩhoyagĩra andũ makahona nĩ kahoyaga andũ makahona nĩkĩo ti kũhona guothe kwa Ngai gwĩ kũhona temporary kwa kũhoreria ĩni caitani ti kũhonia ahonagia nĩ mũrimũ acenjanagia akaruta mũtwe akarehe kũgũrũ no ti kũhonia ũguo aci nĩ wahona mũtwe yes rũciũ ũkambia kũgũrũ ĩni wathiĩ ho ningĩ ũkahoerwo ũgacoka gũtũ arabu mekaga atĩ no me okorwo nĩ mĩrimũ ya maroho rĩ nĩ raithi mũno tondũ maruta igongona rĩao maruta tarĩu atwĩraga mũhunjia ũcio ekaga raithi mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya tondũ ahetwo wĩra mũhũthũ mũno agĩtwo nĩ ĩgarũraga mũhunjia ũcio actually no akorwo handũ hamwe at the same time nĩ ũndũ wa rank ĩrĩa rĩ yes atĩ no tarĩu thaa ici no akorwo Thĩka na akorwo Kiserian at the same time mũramwona akĩhunjia Kiserian na no arahunjia Thĩka Ngai Kiseri na Thika no noguo nĩguo ekaga by the way. Na agĩtwĩra rĩu nĩho twanjia kũmwe ũramenya maũndũ maku atĩa ma andũ atĩa agĩtwĩra nĩ ahetwo hinya wa kũmenya maũndũ ma andũ hau nĩho ndakũrĩ kĩndũ gĩtagwo thandai nĩ amenyaga maũndũ ma andũ tondũ nĩ ahetwo hinya he ndaimono mekĩragwo ũgekĩrwo ritho rĩa gatatũ haha atĩ nĩ ngũkuona maũndũ maku mothe kwanja monaga barothi katari makuone ũkamaka magakuona tuco tuothe tũndũ tuothe makona magakwĩra ũgeciria nĩ Ngai hautarĩrie wega mũno maũndũ macio mothe no nao tu mahetwo ũndũ ũyũ ũmwe metĩkĩragie kwao ciana cigakuaga mũno kanitha-inĩ nĩgetha ciana igakorwo nĩ igongona nĩgetha itume mamenyeke mũno na cirika mongereke kanitha na gũtikamenyeke as long as ciana na ngoma nĩ ciendete thakame ya ciana tondũ ciana itirĩ na kaũru koguo nĩ ciendete thakame ya ciana as long as ciana ciakwa kanitha-inĩ na andũ arĩa mena nda nĩ ciauma nĩ ũguo ũguo nĩguo mekaga rĩu kĩirĩtu gaka nĩ agĩcokire gĩkũrwo na gakĩohorwo na maũndũ macio mothe magĩthira rĩu imi tũgĩciria atĩ nĩ gwathira barothi rĩ nĩguo gũkire karĩa rĩu ũkũragia ĩĩ nĩ kau gacemanĩtie na Bishop JJ rĩu ũmenye othe rĩ ĩhĩ rĩu gaka rĩ gaka kangĩ nĩ goka gaka koka rĩ atheririo nĩ mũini ũmwe oka aigua ũrĩa tũreka na nĩoĩ mũrata wake mwana wake nĩ agũaga mamũrehaga tondũ nĩ agũaga ĩĩ rĩu mamũrehaga tondũ nĩ arauga angĩũka kĩ rĩu kanitha-inĩ nĩgetha tũhoe rĩu nĩgĩcokire gĩkĩmenya to kũgũa gũaga nĩ ingĩrĩte kwa ngoma mũno ũguo arĩa no maragwĩtia the moment Yes. magwĩtia ũkagũa yes magwĩtia wagũa rĩ ti kũgũa wagũa nĩ assignment wathiĩ koguo nĩ mwĩrĩ waku mũrona wĩ haha no roho wa mũndũ ũcio ũthire kana soul yake ĩthire kũruta assignment kũndũ kũngĩ ĩroraga na kũndũ fulani kana nĩ andũ ĩragia kũndũ fulani yarĩkia assignment ĩcoke mũndũ ũcio acoke ĩĩ tondũ andũ acio maikaigara haha nĩ ũkuona nĩ eigua yeni nĩ igua kabisa rĩu okire nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu nĩ kĩamũgia mũno ndoka nĩguo twahoire no tutanahoya nendire gũthikĩrĩria ngĩmũria nĩkĩ gĩathiĩ na mbere agĩtũra aca ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu we rĩ tũkwendaga kũigua mũgambo waku na nĩ twawoya kuma hau arotire ũtukũ ena mbete nĩ kĩroto agĩũkĩra kĩroko ena mbete ĩkĩrirwo kuma hau mbete ĩno nĩyo ĩkwanjia kũhũthĩrĩka as a point of contact tondũ nĩ covenant ĩkĩrwo na nĩ assignment ĩka atĩa na nĩkĩo tuga iroto ingĩ cirotagwo barothi ndũkana assume to no ũrote kĩroto wĩcirie nĩ kĩroto no kĩũndũ kĩrahanĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ona ũkĩrĩ andũ marotaga maingĩrio nyoka nginya na thĩinĩ kana ĩkĩingĩra private part na ĩgathiĩ na kũu rĩu kuma hau rĩ akĩanjia kũigua nĩ arigua ruo nda after kĩroto kĩu akĩanjia kũigua ruo nda akĩanjia kũigua ruo nda akĩanjia kũigua ruo nda ĩ no menya athiĩ thibitarĩ akĩanjia gũthimwo nĩkĩ akĩanjia gũthimwo nĩkĩ na mekora tuĩkire atĩ kwĩna cancer ĩ stage 5 ĩrĩte uterus yake na no nĩ kĩroto arotire gĩa kĩndũ ĩkĩrwo koguo ĩno ti cancer gĩkĩ nĩ kĩroho gĩa cancer kĩingĩra na kĩroto harĩa ĩthiĩte gwĩtuka no arutwo uterus arutwo uterus na agĩthimwo akĩrwo nĩ yathira rĩu arokire arĩrĩte mũno ona ira arahũrire arĩrĩire mũno atĩ mũhunjia niĩ ndĩretĩkia nĩ ngũigua wega na mũhunjia thiĩ na mbere gũtũhoera tondũ ningĩ nĩ arerirwo Dithemba atĩ nĩ ĩracokire cancer ĩrĩa hĩndĩ nĩ athiĩte stage ciothe akarutwo nginya uterus ĩĩ na akarutwo nginya uterus no ĩracokire nĩkĩ nĩ kĩroto kĩrirwo kĩndũ barothi the same thing anjĩra mũthuri wake akuire nĩ tondũ wa cancer ĩyo the same thing ĩracokera kwĩ mwarĩ mwarĩ ũratuka nake no arutirwo uterus rĩu maroka Tuesday kanjĩra rĩu na ndĩharĩirie gũthiĩ kũrutwo uterus na nĩ kĩroto nĩ kũrĩ iroto ciũkaga barothi cironania mbarĩ iria cia kĩroho mũndũ ararũa na ũngĩacimu iroto iria no wĩkore maũndũ maku makĩhĩngĩcana na nĩkĩo iroto iria andũ mararota matibatiĩ kwaciu tũkũmenya kĩroto gĩkĩ rĩ nĩ message ĩrĩkũ kĩrahe tũkahe ũndũ ngĩrenda hoere tũkũhe ũndũ ngĩrenda ndegane naguo tũkũhe maroho ndĩronio marahinyĩrĩria na ndarega kũregana namo mekũrehe mũrimũ kana gĩkuũ thĩinĩ wa gwitũ ũbatiĩ kũregana na maũndũ macio ũyũ ĩkĩrĩrwo mbete kĩroto-inĩ ekĩrwo mbete kĩroto-inĩ isha thĩna wakwa wanjĩrĩirie hau nĩ igana thaa ici matũthikĩrĩria Mathĩna marĩa menamo nĩ iroto iria marotire. Andũ arĩa maraka, you are sorted. Kana wĩ Naikuru, kana wĩ Nanyuki, kana wĩ Embu, kana wĩ kũrĩa Murang'a, kana wĩ Naivasha, we wĩ Kilifi, we wĩ Mandera, Isiolo, kũu guothe, Garissa, Turukana, handũ hothe thĩinĩ wa Kenya. Rĩu ũngĩbatara terrazzo na tairo, tũgũcigũtha rori-inĩ ĩmwe, tondũ tene tũramwendagĩria terrazzo, magatwĩra barothi rĩu rĩ, terrazzo rĩu rĩ, nĩ ũragĩkorire njĩkĩrĩte tairo mwĩ nacio, kana mwako wakwa ndũrabatara terrazzo no nĩ ũrabatara tairo, kana ndĩrabatara terrazzo na tairo ĩ, tondũ gũkũ stairs-inĩ na compound na basement rĩ, na kũrĩa flat roof igũrũ rĩ, ndĩrenda gwĩkĩra terrazzo, nakuo gũkũ kũngĩ thĩinĩ wa nyũmba, kĩoro, riko na kũrĩa kũngĩ guothe ndĩrenda gwĩkĩra tairo, mwĩ nacio. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio megiĩ tairo na indo ingĩ ciothe, ũrĩũkaga gũkũ Express Terrazzo and Tile Center. Waima gũkũ showroom-inĩ ya tairo, ũkaingĩra nduka ĩrĩa ĩngĩ ya terrazzo, nĩ irigainie cia hamwe. Koguo rĩu waingĩra gũkũ, indo icio ciothe ũrĩcigũraga handũ hamwe, ũkoya cioro irĩ haha, sink ciĩ haha, showers ciĩ haha, indo icio ciothe ũgakorwo atĩ nĩ wahota kũgũra gũkũ gwitũ. Namba cia thimũ iria ũgũkorwo ũkĩambia gwĩka inquiries kana gwĩtia order nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Icio nĩcio namba iria ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩka inquiry o yothe, whether wĩ Kenya kana wĩ diaspora. Gũtirĩ mũndũ tũtaratungatĩra, gũtirĩ site tũtegũka. We wĩ Nairobi, harĩa hothe ũrĩ mashinani, gũtirĩ mwaka tũtegũka, tũke na mabundi maitũ, tuoe ithimi ciothe na tũcoke tũkũtũmĩre quotation, tũcoke tu agree. Akorwo hena negotiation wĩke, tũkũhe cost ya installation na cost ya kĩndũ gĩgwĩtwo material.